Gathasha mwanya muno mwiroreri witu wa guko kwa Mumbiza TV gakunyita ugeni muno na ngagwa ni gathasha mwanya niwe thiga na mbere na gutwirorera we ukoragwo subscribe te ni tugaga ni gathasha mwanya nguririkanagia ati turakora o muthenya kogwo hindira wona video citu make sure na subscribe na oho ni uragitutigira comment yako comment section ini oho ni nguririkanagia ati mwiroreri witu ni tukoragwo tumagaritio ni kambuni ya Gikomba Pure App na kambuni ino ogukimikora kure mwena wa Play Store ona kana App Store umi download na yareke kuingira thimu-ini yaku o create account na thutha ucio uthondeke password irere kuhotithia gukorwo ukilogin hindi iria wafatara kumitumira uhoro wa kumakania ni ati no shiringi imwe tu hari mweri mugima download Gikomba Pure App waje go post kiria wendagia na kuma hau mukorwo mukiaraniria na aguri aku Reu thutha wa miario meige guku online ege mundu gwitwo Margaret Duta reu thirikari ya Vietnam nerekitie kwaria na karekereria ndumiriri yao mundu gwitwo Duta akinyitiirwo bururi-ini wa Vietnam thutha wa kunyitikana na cocaine makiria ma kilo 2 gukiringana na uhoro uria uragitamba guku online ni ati mundu gwitwo Duta ni amenyaga wira uria rathi kuruta no kuringana na uhoro uria wakinyire guku online gwatwekaga mundu gwitwo Margaret Duta agithiaga wira kwa arafu no ndoe indi ni agwikora bururi-ini wa Vietnam Uhoro uyu warekereirio ni mundu gwitwo Simon Kibe gukigerera family yao iria yataragiria ati mundu gwitwo Duta atwireirwo gwitwo bururi-ini wa Vietnam kuria gikorwo agitwarwo ni mundu uria wamwireire wira na makiuga atiriri mundu gwitwo Duta ndathiaga bururi-ini ucio athiaga wira kwa arafu indi ekorire anyititwo akuona ati uria wamutwaraga wira ni amutumite bagi iria gukorwo agithie kuneana Uhoro uria uragikorwo kwiyumiria mahinda maya mwiroreri witu kurerikana ati mundu gwitwo Duta ni amenyaga wira uria arathie kuruta na oho ni arehitwo marihi ma mbere maria matanyihiriire shiringi 100,000 ria 70 na iyo yari ta down payment dawa ici cia kwetwo ni mundu gwitwo Duta kungikinyire ati ni cingiendekire kana akorwo agishendia bururi-ini ucio ona kana cikinyire uria wathiaga gutwarirwo ni dawa cia gikostaga makiria ma milioni 27 iria cikiringithanio kuma kwi bururi wa Vietnam na bururi witu wa Kenya muthenya wa ira ni kuragikoriro gikinyitana guku online thutha wa mundu wothe ukorwo agitag mundu gwitwo president na gukorwo magikimuhoya ati akorwo agikihura thimu bururi-ini uyu wa Vietnam na atume ihoya ria mwiritu gwitwo Duta gukorwo agikirekererio kuringana na Kenya marakiuga ati hatire uritu ugikorwo ho mundu gwitwo president gwikorwo agikihura thimu na kuga ati mwiritu uyu arekererio no uhoro wa kumakania ni ati aria managikorwo involved na bururi uyu marakiuga ati ona kurio hindi mundu gwitwo president Obama agikorire mess ine oteyo mundu gwitwo president Ruto ekorete na indi ndateithikire na andu ake no mathire na mbere na magitwo na miturire yao igikinya mwisho riu kuringana na bururi wa Vietnam ni andu makoragwo muno mekireire watho-ini wao na gukiringana na ndumiriri ne magikorwo magikiruta marauga ati ni makoretwo magikiona hashtags na magakona message iri a Kenya maratuma indi makauga ati gutikire undu mangika kuona matingagerera watho wao na ni andu matete watho wao muno na matithakaga na mundu uri involved na drug trafficking Reu uhoro uria wagitwenda Kenya ni ati ona president Ruto kungikinya ati ni ahure thimu indi kuratweka ati already ni ahurite agutikire undu ungicenjia kuona mabururi ma Africa nimo mathakaga na watho no gwakinya ni mabururi ma Asia acio matigikoragwo magithaka na mawatho mao na matindaga kumenya nginya kana ni mu Vietnam kana ni mu US ona kana mu Kenya o wothe ona kana mu Ethiopia o watho wao ugite mundu wanyitwo na dawa cia kurevia afatie goitwo na ndafatie kuigwirwo tha
Kuri ndonge wagikorwo kiyumiria mwiroreri witu ngucokie thutha hanini mundu gwitwo Nduta agikorwo gigikira JKA na cocaine makiria ma kilo 2 kuria agikorwo gigisucceed na gikinya bururi-ini wa Ethiopia no uhoro wa kumakania ni ati akae gutakire gwigirereki kundu gugwitwo airport-ini itu ya bururi wa Kenya undu toyo ndungikihanikite kungikinya ni gukoragwo na wigirereki bururi-ini witu angikorwo ni makiroraga aria maragithie na njira njarie mundu gwitwo Nduta ndangikihitũkire airport-ini ya bururi-ini witu wa Kenya na oho gwakiongererwo ate in jumla Africa ndikoragwo ekireire muno wakinya ni traveling na oho matikoragwo mekireire kiria aria mara safiri kana aria marathie hihi kiria magikuite kuona rira mundu gwitwo Nduta ahitukire JKA no agithire na mbere na agikihituka Ethiopia indi agikinyire bururi wa Vietnam nirio athuthuria mamenyire ati hakire na mundu gikuite dawa cia kurevia thutha ucio mundu gwitwo Nduta ni akorirwo gikirorwo na dawa ici ciakionekire cikunjitwo nguo-ini ciake undu uria wagitumire immediately akinyo igoti-ini na uhoro wa kumakania ni ati mundu gwitwo Nduta ni etikirire mahitia maya na ndoi hihi no magikimukinyanithia gwikorwo agiitwo kana hihi wenda kioi watho wa Vietnam ugithiaga atia mundu gwitwo MP Kururia ni arekereirie ndumiriri ino agigitariria macio mothe na hari mundu wagikorwo agikimuria tiriri Mhesh fanya tu venye utafanya huyu msichana arudi no to our shock mundu gwitwo Kururia akiuga it is not possible ni kuga ate ona president agikorwo agikihura thimu agutikire undu onake agikihota kuona bururi uyu ni ukoragwo muno wekireire watho-ini wao na kuona ate nyitire kiharo-ini kiao kia ndege oho kuringana na ndumiriri ya mundu gwitwo Kururia ni ati mundu gwitwo Nduta gutikire agent yagikoretwo imutumite Nduta ahetwo wira ni mundu kiumbe na mabosses aria mamuheire wira aria mari bururi-ini wa Kenya riria maiguire ati mundu gwitwo Nduta ni anyitwo na dawa ici na aikio ngono ona umwe gutigana mundu uri woya thimu nirio makihoririe thimu koguo gutingikihotekana gukimenyekana ona no koretwo ahete mundu ugwitwo Nduta wira riu mwiroreri witu gukirite kieha guku online kana bururi-ini wa Kenya Kenya aingi magikiyuria ciuria nyingi na kuga atiriri twagikinya haha hihi fate kana muturire wa Nduta ugutaria atia ni turagikorwo tugikiona muciari wake arakirira na ruo na wenda kioi hihi mwana wake ni agiukire Nairobi agikiingirania na mawira matari mega we arakihoyo thirikari imucokerie muiritu wake ari muoyo na mugima kuona ati we amurerete na njira njega na njira njarie na agakiuga ati ndakiri eciririe mwana wake no agikorwo hihi agikiruta wira ta uyu kiuria ni ati ni undu uriku hihi wacungereire mundu gwitwo Nduta gwikorwo hihi agigitikira gwikorwo agikiruta wira ta uyu information ni nyingi muno mwiroreri witu tondu kuragitwikaga ati nginya agithire na bathi no uhoro uria wekirwo mukonde ni bururi wa Asia marakiuga ati athire na ndege agikira bururi wa Kenya na agikira bururi wa Ethiopia nirio agicokire agigikinya bururi wa Vietnam na mieri ino yothe mwiroreri witu Nejwe onawe hihi nyurakirigwo hihi kuragithia atia agithire na ndege kana agithire na bathi tondu kuragitwikaga ningi no nginya akorwo agithiete na bathi no kiuria kinene mundu gwitwo Nduta egutaithika na njira ihana atia Nduta hihi kungikinya ni egwitwo Kenya hihi megugika atia kuona ni marutite wira wao hashtags ni cikoretwo ku cia release mundu gwitwo Nduta oho andu
kaingi na matagite mundu gwitwo President Ruto na oho ni turagikorwo tugikiona mundu gwitwo Sabina Chege ni aragikorwo agigitwara uhoro uyu bunge na thutha ucio turagikorwo tugikiona nginya mundu gwitwo Babu Owino ni aragikorwo plead na president na aramuhoya eke uria wothe angikorwo agika ahote gucokia muiretu uyu mucii. Riu kuringana na comments cia Akenya aige marauga o mundu wothe ni agifati gukorwo agikiheo second chance kuona mundu gwitwo Nduta ni akilanite in a hard way. No gagutiga na kiuria giki ndaikorwo ngiuritwo ni mundu ati kungikinya mundu gwitwo Nduta ni akihitukire hihi na gigithie agikiona besha kana hihi ni agikorwo agikihituka bururi-ini wa Vietnam na gikinye kiria agikinirie hihi kuri mundu ungiamenyire. Ona kuringana na kiuria kiria Vietnam maroria ni ati miturire ya ciana ciao ngiri hatikaine kungikinya mundu gwitwo Nduta ni akihitukirie cocaine iyo na gikinya successfully gigete miturire ya ciana ingi gigete miturire ya ciana ingi hatikaini. Okay, to this kuri Akenya ithuothe ni hari kaundu gokite gakorwo gakihe kila mundu pressure ya gukorwo hihi ni urakenda gukorwo ugikiona besha na ihenya. No muturire wa Nduta riu ukire karunyekine tutoi hihi uria gugithie na mbere no tugagitanya ati hihi ni megukorwo magi extend gwitwo gwake hihi investigation cikorwo cigigithie na mbere kungikinya no magikorwo magithikiriria president wito wa bururi-ini wito wa Kenya. Nawe mwiroreri wito no nyende undigire comment yako comment section-ini tukorwo tugikiaraniria kungikinya mundu gwitwo Nduta ni ahitukire could it be fair kuri ciana iria ciari citwarirwo kindu gigwitwo cocaine. Ino ni biashara ringi koretwo gigithie chini ya maji ringi guku bururi-ini tondu ndigwiciria ni rita ria mbere, maybe it was just a bad day in office, but all in all tugukiuga ta mundu gwitwo Karangũ wa Muraya ati o mundu wothe ni agibataraga second chance muturire-ini wake. Ndigire comment yaku hau unjire we gukiringana nawe ni urakiona ari wega mundu gwitwo Nduta aheo second chance. Guku ni kwa Mumbiza TV. Warikia kuona video citu subscribe, comment